shoka umeona wako wako wewe kadirike mwari wako irikana gasyaku mwari itererane godikawe. Thank you, Jesus. We worship you tonight, Lord. Thank you, Jesus. Yajiki mandeo, yalere da miramano, eke pare vega wa, gaire more kerandedika. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Kadirike gai, irikana gai, tererane dikawe gai, shekili bosi la bosaya, lele bosi bosia. Hallelujah. Imanoga majehere yaikuo yakugaine kyama tora naganani irere amawoze mako ukadirike mwadi wako irikana gasyaku mwadi tererane godikawe. Yes, Lord. Hallelujah. You're faithful, Lord. You're faithful, Jesus. Makogai tukadirike mwadhi wako irikana gasyaku mwadhi tererane godika. Yes, Lord. Irereria tumwadhani. Yes, Lord. Tererane godikawe iterera tugai. Yes, Lord. Shekile bosi la bosande. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord, we give you glory, we give you glory, we give you glory. We give you honor. We magnify your holy name. Thank you, Jesus. Noe tugai, noe more than me. Yes, Lord. Umakwane manogete, korerana ruo kwadi. Kera nekwana tawaikara. Irerelia mawote makwa, irerelia mawote makwa, tukadirike mwadhi wakwa, irikana gasyaku mwadhi, tererane godikawe. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Father, we worship your name. Yes, Lord.
Tangerena near the carway. They who can your shoka. Umiana wako wakukwela. Idere ya moze makwa. Ka irike mwadi wakwa. Ikana basya kumwadi. Shekelele bosaya. Oshekelele bosia. Oshakalala bosande. Father, I give you glory. Hold our hands, Lord. Hallelujah. Ewogai. Eleyata amiaramano. Eke wale wega waku. Emole kera nedikagwe. Yes, Lord. Eleyata mwadani. Hallelujah. Kanala shakumwa. The dignitary and the body carway. Yes, Lord. Shekelele bosia. Ahande selele bosa. Ahaye da bosia. Lele bosendelele bosia. Ahaye na bosia kelele bosaya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Shekelele bosande. Lele mwadane. Shekelele bosia. Eba shakalala bosande. Yes, Lord. Terera tu gai. You are the Jesus. You are the, we glorify your name, Lord. We worship your name tonight, dear Lord. Hallelujah. Irikanada sea kumwadi. Iterera negwadi kawe. Irereria tumwadani. Shekelele bosia. Mahayande de bosaya. Shakalala bosia ndelele bosaya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. We glorify your name. We worship you, Jesus. You're worthy. There is no other God who is like you. Your name is our refuge and a strong tower where we come running for help, dear Lord. Holy Spirit, we ask that you take your possession. And dear Lord, your will be done. You're great, you're mighty, you're everlasting. Your love is unconditional. We can trust you. We can rely on you. Lord Jesus, we can always wait upon you, dear Lord. Because every time that we've waited upon you, dear Father, you've never left us to be put to shame. When this evening, we will not be put to shame because we are waiting upon you in the name of Jesus. Father, we thank you. We glorify your name. We thank you because you've been together with us. You have taken care of us. You have blessed us. You have taken us all through the month of January, dear Lord.
And even as we come to the end of this month, dear God, thank you because of your presence. Thank you because of walking with us. Thank you because of your divine power, divine connection, divine healing, divine manifestation in our life, divine provision, divine protection in the name of Jesus. Thank you, Jesus. We worship you. We give you glory. We magnify your name because you are a God that we can rely on. Any other times that we have waited upon men and they went, leaving us alone, and we were put to shame. And the Bible says that cursed is the man who waits upon man. And dear Father, tonight we choose to wait upon you. We choose to love you. We choose to wait upon your promises, dear Father, which are yes and amen. Thank you because of your healing power. Thank you because of your glory. Be thou glorified tonight. And as we hear the word of God. Your word is life. Your word is eternity. Your word brings healing, brings resurrection in our lives, and brings all the difference in the name of Jesus. We give you glory and we give you honor. As we start, dear Lord, I pray because of these viewers, King of all glory, let the anointing of God flow in their lives. Let the kingly anointing flow in their lives, oh God, in the name of Jesus. Lord, may you bring a turnaround in their situation, dear Father. Every stone in their life, King of all glory, may it be rolled away for the glory and honor of your name. Thank you, Jesus. Thank you because of the many testimonies. Thank you because of many testimonies that you've allowed my ears to hear, dear Lord. Thank you because of your shielding. You have shielded us from every shame. You have shielded us from hunger. You have shielded us from every pain, dear Lord. And dear God, you have taken your position in our lives. We give you glory and we give you honor. I pray tonight that you use me as a vessel of honor. Even I speak your word tonight. Holy Spirit, I pray that you come and be together with us. We love you and we worship you because I pray this trusting and believing in Jesus' name. Amen and amen. My viewers tonight, I want to greet you in the name of Jesus. Thank you for being there. Thank you for sticking around. Thank you for the many calls that I received last week asking where I was. Sometimes it's good to go and just hide yourself to seek the face of God. And I thank God it was a successful week. The Lord has been good and great to me and my family. God is faithful. And every time that we wait upon Him, He's always there to rescue us in our time of need. He's a faithful God. Every time that you waited upon Him, He will sure come and take care of what you cannot be able to take care of. Tonight I just want to speak the word of God as He put in my spirit. And I thank God because God is a covenant keeping God. Every covenant that God gave to us, He is faithful to keep it and to fulfill it. In the name of Jesus.
We can trust upon him. We can wait upon him because for sure he's available. The Bible says, seek ye the kingdom of God first, and the rest shall be provided. The Bible also says, seek him when he can be found. That means sometimes he cannot be found, but when we seek him, we are going to surely find him. Thank you for those who are joining, and thank you for those who have been together with us. Tavarira itagwo mwihoko nguraro-ini kagwo muthenya wa Monday thaa 2 nginya thaa 3, na muthenya wa Thursday kuma thaa 2 nginya thaa 3. Thengio ni tondu acio the makoretwo makihurira thimu makinjuria kuria ngoretwo ndi wiki iyo yothe. I've been around. No rimwe mundu ni endaga kwihitha handu nigetha uthikiririe ukauma migambo-ini no miingi tuiguaga. Mundu ni endaga guthii handu nigetha ukaigua mugambo wa Ngai, na ni kugoca Ngai hwaini wa umuthi ni tondu wa kiugo giake. I just want to get into the word of God, and today I'm reading from the book of Matthew chapter number 28 verse number 2. Matthew chapter number 28 verse number 2. The Bible says, there was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven, and going to the tomb rolled back the stone and sat on it. His appearance was like lightning, and his clothes were white as snow. The guards were so afraid of him that they shook and became like dead men. Glory be to the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, thank you ni tondu wa kiugo giaku o kiria gituragia mundu muoyo. Thank you ni tondu wa kiugo giaku kiria gitumaga mwathani muturire witu ukorwo na utiganu. Thank you ni tondu wa kiugo giki giaku hwaini wa umuthi. Ndaguthaitha kiugo giki giaku kirotuturia muoyo, kiugo giki giaku kirorehe utiganu muturire-ini witu, kiugo giki giaku kirohonia mundu, kirohonia ngoro citu na gituhe thayu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twagucokeria ngatho na twagarura nyumba ino tu riu nigetha tuike kigongona giaku mwathani, na nigetha kigongona giki Ngai uke wike wega ni undu wa ritwa riaku Ngai. Ni wega mwathani tondu wa tha ciaku na tondu wa utugi waku. Ndahoya mwathani uhuthire ta uria ukwenda, na ukirathima andu aya yaku Ngai, ona ni ndukariganirwo ni kundathima thiini wa ritwa ria Jesu. I give you glory, I give you honor thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Murio, Ngai Roho Mutheru, nikio ndacokia ngatho na ndakugoca. Amen. Today I want us to talk about o kaundu kanini tu, na ti kaundu kanini ni undu munene, ni tondu ndenda twarie uhoro wa kwehererio ihiga ni Ngai, kana kwehererio ihiga muturire-ini witu wothe. Kirikaniro kirauga na ithuothe ni tuwi uhoro rwa rugano rwa guriuka kwa Jesu Kristo, ni tondu hindi ria ambirwo mutharabai-ini na agiikara mbirira-ini matuku matatu. Muthenya wa gatatu kiugo kia Ngai kirauga atiriri, nake muraika wa Ngai agiuka, na ni kwari na kiundu kiahanaga tari githingithia gikuo, na muraika wa Ngai okire ena mururumo munene muno, na agiuka akieheria ihiga riria riahumbirite kaburi ka Jesu Kristo. Na eheririe ihiga na to kweheria tu arieheririe na akiriikarira. Na ndirenda kwaria muthenya wa umuthi uhoro wa mahiga maria makoragwo matuhingiriirie. Nake muraika wa Ngai agiikuruka ota I don't know earthquake ndiwe etagwo atia na Gikuyu kana earthquake. Okay. Agiuka na mururumo wari munene muno, na akieheria ihiga riria riahumbirite kana riria rietiranitio kaburi-ini ka Jesu. Na oka eheria ihiga akiriikarira, na kiugo kia Ngai kirauga atiriri,
nake nĩ ahenagia mũno. Okire ahana rũheni na gĩũka na mũhiũkĩre warĩ ta wa rũheni, naguo ciake nĩ ciacainaga kana ikahenia o ta snow ama theluji. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nao arangĩri arĩa marangĩrĩte kaburi-inĩ kau ka Jesu, kana arĩa mahetwo ũhoti kana rũtha rwa kũrangĩra kaburi ka Jesu, makĩigua guoya na makĩmaka mũno, makĩhana o ta andũ makuĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Biblia ĩrauga mũraika wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa okire eheririe ihiga ona rĩ inene atĩa. Na nĩngwenda kuuga mũthenya wa ũmũthĩ ti ihiga rĩahingĩrĩirie Jesu kuma kaburi-inĩ, ona ti gũkua kwahingĩrĩirie Jesu kuma kaburi-inĩ kau, no hĩndĩ ĩrĩa arĩ kaburi-inĩ kau nĩ kũrĩ maũndũ athiĩte gwĩka, nĩ tondũ Biblia ĩrauga atĩ nake nĩ athire agĩtunyana macabi kwa ngoma, nĩgetha mũtũrĩre witũ kana maica maitũ ma thutha mahingũrĩrwo nĩ tondũ wa macabi macio agĩrire. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Nake mũraika agĩũka nĩ tondũ nĩ rĩakinyire ihinda, na ta ũrĩa maandĩko mandĩkĩtwo atĩ nake mũrũ wa mũndũ nĩ agathikwo na mũthenya wa gatatũ ariũke. Mũraika wa Ngai agĩũka akĩeheria ihiga, no ti kuga hinya ũrĩa Jesu arĩ naguo nĩ ũkĩamũhingĩrĩirie kaburi-inĩ kau, no okire akĩeheria ihiga, na ndokweheria tu eheririe, okire akĩeheria ihiga na akĩrĩikarĩra. Nakuo nĩ kwarĩ na mũrurumo mũnene, nakuo nĩ kwarĩ na ũtheri mũnene, tondũ okire ahana o ta rũheni. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ithuothe nĩ tũĩ heni ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heni ũrĩa ciakanaga na ũrĩa cirehaga ũtheri wĩ mũingĩ, na okire ahana rũheni, nacio nguo ciake nĩ ciahenagia mũno. Rĩtwa rĩa Jesu rĩroheo ũgoci. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ ekweheria ihiga rĩothe rĩa mũtũrĩre waku. Ihiga rĩothe rĩa kĩeha nĩ rĩkweherio nĩ Ngai. Mũraika wa Ngai arwathwo nĩ Ngai Baba witũ nĩgetha eherie mahiga mothe marĩa me mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ kũrĩ na mahiga maingĩ mũno mahingagĩrĩria mũtũrĩre witũ. Nĩ kũrĩ na mahiga ma kwaga mahingagĩrĩria mũtũrĩre witũ. Nĩ kũrĩ na mahiga ma kĩeha, nĩ kũrĩ na mahiga ma mathirĩ, nĩ kũrĩ na mahiga ma kũnyararwo, nĩ kũrĩ na mahiga ma wagi, nĩ kũrĩ mahiga ma kũhũthio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ egũtũma mũraika nĩgetha eherie mahiga mũtũrĩre-inĩ waku. Na wehererio mahiga-rĩ, to kweheria ihiga rĩiga haraya, no nĩ ekweheria ihiga arĩikarĩre as a sign of victory in the name of Jesus. Glory be to the name of the Lord. Nake mũraika wa Ngai akĩeheria ihiga kaburi-inĩ kau. Tũburi-inĩ tuothe tũrĩa tũkoragwo tũthikĩtwo, ona nĩ andũ arĩa hihi matũthũire mũno, ona nĩ andũ arĩa makoragwo magĩtwendera ũũru, Ngai witũ arotũmana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, arotũma mũraika wake eherie ihiga, aroeherie ihiga thĩinĩ wa ciana ciaku, aroeherie ihiga thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, aroeherie ihiga thĩinĩ wa ministry yaku. Na to kweheria tu ekweheria, ekweheria na arĩikarĩre. Ũndũ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, that is a sign of victory, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩgacoka gũkũhingĩrĩria kana gũkũhingĩrĩria maũndũ-inĩ maku marĩa wĩkaga. Ihiga rĩa kĩeha rĩroeherio nĩ Jesu, ihiga rĩa maithori rĩroeherio nĩ Jesu, ihiga rĩa kĩrĩro na macakaya rĩroeherio nĩ Jesu, ihiga rĩa kũgurario rĩroeherio nĩ Jesu mũrũ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ihiga rĩa maithori, ihiga rĩa gũconoka rĩroeherio nĩ Jesu mũrũ wa Ngai. Ihiga rĩa kwaga, ihiga rĩa maithori, ihiga rĩu rĩroeherio nĩ Jesu. Ihiga rĩa gũconorithio, ihiga rĩa kũrumwo, ihiga rĩu rĩroeherio nĩ Jesu. Na Jesu aherie ihiga rĩu-rĩ, mũraika wa Ngai arorĩikarĩra nĩgetha aonanie nĩ sign ya victory. Nawe ume wĩthiĩre na thayũ, nawe ume wĩtũrĩre na thayũ. Ihiga rĩothe ũigĩirwo nĩ andũ arĩa magũthũire, ihiga rĩothe ũigĩirwo nĩ andũ arĩa maiganagĩrĩra igenyo, ihiga rĩothe ũigĩirwo nĩ andũ arĩa makũnyararaga, ihiga rĩu mũraika wa Jesu arorweherie, nawe wĩthiĩre na thayũ. The Bible says atĩ mũraika wa Ngai
He came like a violent earthquake. Kuhoya Ngai muthenya wa umuthi otoria muraika wa Ngai atokire akirete otoria muraika wa Ngai atokire na miheho otoria muraika wa Ngai atokire akirete aroka thiini wa situation yaku aroka thiini wa circumstance yaku aroka thiini wa maundu maku maria makurituheire na arotuma ihiga riu arieherie na arikarire nigetha ukorwo na witurire na thayu thiini wa ritwa ria Jesu. Every stone of our life, ihiga riothe ria muturire witu rirweherio ni Jesu. Ihiga riothe ria mathina, ihiga riothe ria maithori, ihiga riothe ria mathiri, ihiga riothe ria kuhuthio, ihiga riothe riria wikereirwo, ihiga riothe riria wikereirwo ni andu anyu, ihiga riothe riria wikereirwo ni aria maguthuire, Ngai arotuma muraika nigetha arieherie na arikarire nigetha witurire na thayu. Ihiga riothe ria kihiko giaku, ihiga riothe ria ndwari iria citwatakaga, ihiga riothe ria kwaga, ihiga riothe ria gwicokia, Ngai arorieheria thiini wa ritwa ria Jesu. And the angel of the Lord okire ahana ruheni na gutire mundu ngierigithirie ati ndanona ruheni ruria rwahitukira hau. Ko kavuli ka Jesu gakihinguka, no ti kuga ni kavuli ka muigite kuo, ni tondu Jesu ari na hinya uria ari naguo nginya umuthi ari onaguo thiini wa ritwa ria Jesu. Ihiga riothe ria muturire waku, ihiga riothe riria rikuhingireirie, ihiga riothe riria rikuhingireirie kuria thiaga rirweherio ni muraika wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ihiga riothe gutira makania ni ihiga ria muthemba uriku, kwahoteka ni kurwara urwarite mwiri, kwahoteka gukorwo ni ngoro yaku ndwaru, kwahoteka gukorwo ni meciria maku marwarite, Jesu na muraika wa Ngai arorieheria getha witurire na thayu thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio Ngai tondu ni weheragia mahiga na wandu aria mathitwo nigetha marore kavuli ka Jesu. Kio kia Ngai kirauga mainainire makihana o tandu makuite, mainainire makihana o tandu makuite. Ngai arotuma tho citu hwaini wa umothe cinaine, Ngai arotuma tho citu na undu wa kwirira kwa mehia maitu, Ngai arotuma tho citu cinaine atwehereria ihiga o tari gukwe cikuite. Ritwa ria Jesu rirogocwo. Ngai muraika wa Ngai mweheria wa mahiga maria mothe tukoragwo tuigitwo, muraika wa Ngai uria wehagiririe tururigi turia tuothe tukoragwo tuigeirwo arweheria ndigi muthenya wa umuthi, arweheria kiria giothe gikoragwo gituhingiriirie, arweheria kiria giothe kirwaga na ithui, arweheria ihiga riothe ria muturire, arweheria ihiga riothe ria kieha, arweheria ihiga riothe ria maithori, arweheria ihiga riothe ria kunyararwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Divine favor in the name of Jesus. Wehererio ihiga ni muraika wa Ngai. You start attracting favor. You start attracting connections. You start attracting maundu maria mothe marakuhingireirie makeherio ni muraika wa Ngai, na we ukambiriria ku attract kiria wiriragiria gutuika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai aroheria mahiga maria mothe tukoragwo tuigeirwo thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai murio, Ngai roho mutheru, nikio twacokia ngatho. Father, in the name of Jesus, ni wega ni tondu wa kiugo giki giaku hwaini wa umuthi. Thengio ni tondu wa guturirikania ati kwina muraika wa thaga baba witu nigetha ukia twehererie mahiga maria mothe tuigeirwo ni thu citu, mahiga mothe makieha, mahiga mothe makwaga, mahiga mothe maria tukoragwo tuigeirwo. Ngai witu ni wega ni tondu wa gwatha muraika waku nigetha twehererie andu aya. Ngai mehererie mahiga maria mangikorwo maigeirwo, maria mothe mamarehagira limitation, mwathani etikira kumehereria thiini wa ritwa ria Jesu. Father, I thank you and I give you all the glory and I give you all the honor. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I pray. Amen. Tavarira itagwo mwihoko nguraro-ini. You are most welcome every Monday thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaini, na every Thursday kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaini, kuria tokaga gukwira ati Ngai ni ahonagia ngoro nginya iguraritio muno. Ngai ni ahonagia ngoro
nginya iria ciũrĩtwo nĩ kĩeha agacithondeka igatuĩka kĩndũ kĩngĩ kĩega na igatuĩka cia kwendeka. Ngai witũ amũrathime, Ngai amũige, Ngai amũgitĩre, Ngai atũme ũthiũ wake ũmwarĩre, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩkanĩire na Ngai kĩrohinga mũthenya wa ũmũthĩ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I pray. Amen and amen. Thank you. Shalom, shalom. God bless you.